Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe magana ma aikari kuma kaunti ya Kajiado magĩkũngũĩra ũndũire wao ũrĩa ũkoretwo ũnyitĩte thing'a thengia wa maũndũ ma njĩra cia kĩrĩu. No mũcemanio ũyũ ũcenjetie na gũtuĩka kĩharo gĩa ũteti, atongoria aya makĩruta mĩgwi mĩrũrũ ya kĩũteti yerekeirio ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, makiuga ndagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio acoke Kenya. Kutoka ule jamaa mkabila aenda ng'ambo, tumekuwa na amani sana. Kumekuwa na maandamano kweli? Hakuna. Waziri, mimi nataka nikutuma na ujumbe, mwambie rais ikiwezekana ile jamaa afanyiwe ile kitu Miguna alifanyiwa, abaki huko mahali huko. Maheanĩte mũhano wa wakiri Miguna makĩũria thirikari ĩtacokerie Gachagua makinya o ta macio arutũrũrwo Kenya nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti, na ũrĩa Memusi augĩte ni wa kũgayũkania. Hebu nione kwa mikono, abaki mahali huko, abaki mahali huko. Waziri anajua hapa huko Katini kidogo inatembea ikiuza jina huyo jamaa, lakini ambia rais tumeshikilia ground. Wao wanasema ni watu wa kusikiza ground, lakini sisi tumeshikilia ground. Marĩtie mbere ya minista wa motungata ma mũingĩ Joyfrey Ruku ũrĩa ũrutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ aruti a wĩra Kajiado arĩa mekuoneka na ciĩko cia ungumania, akĩongerera atĩ thirikari ĩno ndĩrahe mweke kanya ka ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.